Ira Gai kiugo kimwe kegi our deputy president, what he has gone through, nigetha Gai amwe hinya, because it is not easy as a family to go what they have gone through. Thamaka Jesu Thamaka Thamaka Jesu Thamaka Karogiki mwihoke kuriwe wigwe ihoya ryake na makirio ririkane muthuri uyu mugathe ndungata yaku our deputy president na mwendwa wake Dorcas no ririkane mwathani maria maragerera na tondu wi Ngai na wendu ogomagia kihoto na wi Ngai wama na ndugarurukaga na nduri kiruru gya kugaruruka etikira kumaririkana maririkane na ciana ciao maririkane na aria metanitio nao maririkane na aria marutaga wira nao na igoti-ini riaku riria ritari ihaki Ngai ri umatuire na kihoto giaku makinyirie wega wa iguru na makiria ni twahoera ngoro ciao thayu ni twacihoera hinya na ni twamahoera utugi waku Roho Mutheru wa Ngai maikurukire riu Roho Mutheru wa Ngai twamahoera ugitiri wa Ngai uria gutari hinya ona mundu ungi makinyira magitiritwo niwe na tondu aria marathimitwo niwe gutiri mundu ungi maruma mwathani marathime na nigetha metagwo arathime aku na matwaranage na hinya waku na tondu ni utwaranaga na andu aku hindi iria mahotereirio na mekuonekana ta maria hote no uria kuri na uhoro wa mane ati we Ngai aria witongoreirie matihotagwo kimatongorie riri ni rihoya ritu kimaikarie riri ni rihoya ritu kimahotanire riri ni rihoya ritu mwathani makanirie tawa nigetha uturo-ini uyu na wiro-ini uria metite mwathani nduma ya mucukania ingatwo utheri waku turio marire nao matikanariganirwo ni gugucokeria ngatho na tondu ni mangithurire guthie kundu kuingi muno no mathura guka nyumba-ini yaku na kigongona-ini giaku Ngai na undu wa guturia maru kigongona-ini giaku Ngai ri mwathani maririkane na makinyirie wega wa iguru na hotani uria utangiheanwo ni andu tiga we Ngai ni undu riri ni rihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu ona muriu
ona roho mutheru. Mwathani amurathime Your Excellency na Pastor Dorcas. Rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai.